Akũhingũragĩra ngari hau. Ũkaigua nginya to ũngĩendia indo iria ciothe wĩ nacio ũigĩrĩre. Ũkauga kaba thĩna ũtũre na ũigĩrĩre macini. V8 yarĩ nayo hau. Na kwanja ndathire hau thikũ ta igĩrĩ o ũguo kũmĩroranga o ũguo. Yagũrirwo ndĩ hau, ndiakenire. Yagũrirwo wĩroreire. Yes. No niĩ mũndũ atwarwo obici agĩũka nĩ ngari aneire. Igua atĩ ũguo, Kwenda letea number plate, letea number plate. Kwenda letea number. Ĩĩ. Ah, Ciro nĩ mũthuri mwega. Ibatara kũmenya atĩrĩrĩ, slowly by slowly, Ngai no kinyagia mũndũ hau. Ona mũthuri ũrĩa wĩtagwo Joe wa Kavila Motors harĩa Kiambu Road rĩ, ah, ni watu wazuri. Arata aitũ arĩa mendagia mĩtoka yarĩ. They are not bad people. Yes. No rĩu anga he mũndũ mũritũ kũndiru nake. Yes. Nĩwona rĩu kwanja mũndũ ũragũra ngari ya mbere. Ĩĩ, ũcio no akũritũhĩre ũru. Ũcio no nginya ũmũthingate. Wambe ũmenye mũndũ ũcio akorwo na advisors kuma haha nginya Meru. Atari mũkũikũ. Opini. Ĩĩ. Ona wambe ndakorwo oĩ mũno ũhoro wa ngari. That is the case. Yes. Athia rĩu kwanja ũkĩenderia mũndũ ta ũcio ngari, mũndũ wa ngari ya rita rĩa mbere. No one ndirũ nĩ yaiva piũ. Wone mama amũgucia hani. Ritho nĩ rĩu. Oka. Oka. Thikĩria na ũthikĩrie wega mũya. Ngari ĩno ndĩngĩthi mweri ĩtagwĩtĩtie injini. Nĩ ũĩ Magondu. Magondu ũyũ arĩ na gĩthĩi akĩharia. Arĩ na ĩno. Agũrire ĩno. Nĩyo yatũmire arware. Nginya mũtumia nĩ ambĩte kũra. Endia ngari nĩ mageragia magĩkendia ngari atĩ deal seal. Especially andũ a ngari ya mbere. Nĩ wĩra. Gũcoka ũkaigua rĩu hatia o mũndũ. Andũ ĩyo ũngĩthima, ngari ĩyo nĩ njega mũno mũno. Ngari ĩyo niĩ hakwa nĩ ndahũra tiki. Ngari ĩyo nĩ wima. Kĩmwe kĩu atĩ. Horia ũhũre rĩngĩ. Ĩkaga kũhoria itawa rĩa ceki engine. Gĩkaharagana. Nĩ mũgire ngari ĩno ĩna thĩna. Itawa ti rĩega. Mwendia wa ngari akĩrĩ rĩrĩ akĩrĩ ũkũhoria. Hapana. Horia. Ũngĩona ngari ĩkĩaga kũhoria itawa rĩu ĩna wathe. Ĩrĩ yari tondũ nĩ watuonia ũrĩa ĩrarega gwakia nĩkĩ. Andũ rĩu mũndũ wa kũgũra ngari ya mbere nĩ atuĩkaga excited nĩ rĩrĩ. Nĩ maũndũ very funny ta rwĩmbo. Na chrome. Niĩ ndĩrenda. Kĩrwo tiga na ngari ĩyo. Kuona ũrĩa ĩratoga ta supermax. Hatirĩ ngari. Tiga gũkenio nĩ mwĩrĩ. Tiga kũrora bundi. Nĩ rangi ĩhakĩtwo na rwĩmbo. Ndwone gasket ndĩrĩ. Nyamũ yacinire tene na ringi. Ngari nĩ ĩrĩa. Na ndĩrakwĩra mũndũ wa ngari ya mbere amua ngari ĩrĩa arenda, mũkũmũthiũrũrũkia showroom ciothe Nairobi, mũkamuona na ngari ĩyo mwamũkanirie. O ĩrĩa mamũgiririe. Amĩtindĩkĩire ndirica-inĩ. Amĩhũrĩte ta kũna kĩande. Agatage ona kĩande yehere o bara. Wamũria nĩkĩ njĩi DJ nĩkĩ ah no gasensa kamwe nginya gatiga rĩu kũmwĩra mathĩna ma ngari ĩyo to ya mũrĩa 100,000 amwĩra nĩ mũkũmwĩra nĩ mwamwĩri. No twakwĩrire. Ndĩ na ũru no kanũcũ kamwe gataraikagia hĩndĩ ĩyo mũrĩte igana akinya andũ akaheherera mũndũ ngari ĩno no tuone mũndũ tũngĩnengera. Ya ya ĩno nĩ nditũ kwendia no reke twĩhangie. No ũramĩendera kĩ? Njethero wa manana. Ai. Manana ĩno ndĩngĩ. Na ciaku irehera iragwa gũkũ na mũgwanja. Ndiakwĩire woe njuku. Rĩu nĩkĩ gĩkĩ weigĩrĩire? Akwendia mĩtoka ya gĩegũire. Thaa 9 na 46. Harĩa ngirobu athiũrũrũkĩte na ngari. O ĩharũrũke o harĩa ngirogoni egũthe thĩinĩ garagare nginya harĩa. Thaa 9 na 46.